anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite, undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyezi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikawoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Urerorera Kameme TV. Amukira geithisha kwa utuko wa umothe murori wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera thiini wa bururi uyu wa Kenya na uratwirorera uri nja wa bururi-ini. Ngatho ni gukorwo ri mutambo-ini. Ni ihinda riega ria gukumenyithia uria bururi wa tinda thiini wa mohoro matura-ini amu ni cireketie kwihanda thaa 1. Twambe twamukire matemo ma maria turi namo.
mamwe mamaria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. Nikafika Kenya, ninaambiwa ati Oburu yeye ndio party leader. Nani alisema? Gikundi kia Linda Mwananchi kiria ni mwaho wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na Babu Owino kuhariria mucemanio wa ajumbe ya kiama kia ODM. Sifuna akiuga ndangitungata kiama-ini giki rungu rwa Oburu Oginga ari ta mutongoria wakio. Dr. Senator Oburu Oginga is the party leader of the Orange Democratic Movement. Mucemanio wa ajumbe ya kiama kia ODM gukindira Oburu Oginga ta mutongoria wa kiama giki guku nao magavana Simba Arati na Abdulswamad Nasir magikindirwo maritani-ini yake. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icung'wa gwikora haceke thutha wa kugiririo ni aikari ya Kiambu hindi icera ria President William Ruto Juja na Thika kaunti-ini ino. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Kĩama kĩa ODM rĩu nĩ gĩkindĩrĩte Senator Oburu Oginga ta mũtongoria wakĩo gĩikaro-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩa SDC kĩrĩa kĩharĩirio gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ gĩikaro gĩkĩ gĩkindĩrĩte itua rĩa kweheria mũnini wa mũtongoria wakĩo Godfrey Osotsi. Rĩu Osotsi akĩamũkĩra iherithia ta rĩa ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kiama giki Edwin Sifuna hindi ya gĩikaro gĩkĩ. Aregenyuki a kiama gĩkĩ nĩ marutĩirwo mũkana wa kwaga gwĩtĩkĩrio ũtongoria-inĩ wa kiama, kũrĩa ningĩ mũtongoria wakĩo Oburu Odinga ahetwo kĩhoti kana kĩhoti gĩa kwambĩka mĩario ya ngayano ya iturwa na thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ kĩgomano kĩa ajumbe ya ngathĩ ya igũrũ kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa kĩharĩirio gũkũ Nairobi gĩgĩtabanio na itanya rĩa kwarĩra mĩathanĩre. Kĩama-inĩ gĩkĩ kĩrĩa ica ikuhĩ kĩgũmĩirwo nĩ ndũgamano ya gwatũka njatũ igĩrĩ. Hatuwezi kukaa bila nini? Kuona kĩama gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie ũtongoria mwerũ iturwa-inĩ itiganĩte mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku, itua rĩa mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩahũthĩka gũkindĩra atongoria aya, kũrĩa Senator Oburu Odinga rĩu ĩiyũkĩtie matamu ma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM igana kwa igana arĩ na nini yake Simba Arati na Abdulswamad Sharif Nasir, gũkũ nake Governor Gladys Wanga akĩrũmia gĩturwa gĩake kĩa mũikarĩri gĩtĩ arĩ na nini yake Otiende Amolo na Dr. John Ariko. Dr. Senator Oburu Oginga is the party leader of the Orange Democratic Movement. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩathiĩ na mbere kũmbũra mberi harĩ aregenyuki a ODM, kũrĩa Senator wa Vihiga Godfrey Osotsi atũngirio iherithia rĩa kweherio ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, agĩtũngio iherithia ota rĩrĩa rĩatũngirio ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna na ũrĩa rĩu ũranyabara gĩkundi kĩa Linda Mwananchi. Wachana na wale watu wengine wanaenda huko kukimbia. Hapa ndiyo power iko. Ule mwenye anaenda kuletea kinyokonyoko toa. Wale wengine wako huko nje wacha kimbia tu. Watakuja tu wakipiga magoti wakisema nyumbani lazima niende. Atongoria kĩama gĩkĩ matinarĩa marĩgu kũruta mũkana mũrũrũ arĩa marakararania na ũtongoria wa ODM, ũndũ ũmwe na matua ma ũtongoria rĩu makiuga gũtirĩ mũndũ kũheo mweke wa kũheana mũrũgamo ũrĩ na ngũrani na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Democracy does not mean chaos, and you cannot be party leader. You preside over a meeting of NEC or of any of the organs, and then when you come out there, you start attacking it and saying completely opposite. Once the party organs have made a decision, please abide by those decisions. That is how we can be a party of rules. Otherwise, we'll be like any other party. Hizi chama ndogo ndogo kama hizi DCP, sijui DAP. Ona kũrĩ ũguo Winnie Odinga, ũrĩa nĩwe mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga, oya mweke ũyũ kũria kĩama gĩkĩ kũhe mweke mbeũ njĩthĩ na kũmathikĩrĩria ũndũ ũmwe na kũmahe iturwa cia ũtongoria. Our young people are demanding their rightful space on this table. I say this with the utmost humility because we must create space for these people instead of only calling them when we want them to shout. One thing I'm going to ask for is a spirit of reconciliation, a spirit of understanding, a spirit of listening, a spirit that does not
chase away. Does not force out. Gayano ya iturwa cia wathani nayo nĩ ndereti yarĩirwo o wega gĩikaro-inĩ gĩkĩ, atongoria ODM magĩtarĩria na ũtheri atĩ nĩ mahete mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga rũtha ruothe rwakoranĩria na President William Ruto itanya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra ODM nĩ kanyita itemi harĩ kũmba thirikari makĩria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. You have given me authority to start negotiating with other like-minded parties, and I will do it. We will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM, itabaki na ODM. Wanasema ya kwamba hapa chini watu wanaweza basi, kama mkilete mchezo sisi pia tutalete presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Thutha wa gĩikaro kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩama-inĩ kĩa ODM, rĩu mwahũrĩ ũratongorio nĩ Oburu Odinga gũkorwo na kĩgeranio gĩa kuona kana nĩ magwĩtiria na nĩ magũkorwo na hinya o ta ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkoretwo naguo kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ Kameme TV kuma kĩharo kĩa Jamhuri gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Naguo mwaho wa Linda Mwananchi kĩama-inĩ kĩa ODM ũrĩa ũtongoragio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ ũtabanirie mũcemanio wao wa ajumbe a kĩama kĩu mũgarũ na mũcemanio ũrĩa ũkũharĩrĩirio nĩ mwaho wa Linda Ground ũrĩa ũtongoragio nĩ Oburu Oginga. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ, atongoria Linda Mwananchi nĩ makomithirie arunao arĩa marendekithia kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, makiuga thirikari ya President William Ruto nĩ ĩtĩkĩrĩte mũingĩ kana nĩ ĩtirikĩte mũingĩ wa bũrũri. Muthia mwaho wa kĩama kĩa ODM ũrĩnyitaga mbaru mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna nĩ ũtabanirie mũcemanio wao wa ajumbe o kĩama-inĩ kĩu arĩa mamanyitaga mbaru mũgarũ na mũcemanio ũngĩ o ta ũyũ ũrĩa ũgwĩtĩtio nĩ mwaho wa ODM ũrĩnyitaga mbaru President William Ruto. Sisi tunawaheshimu, sisi ni ndugu zenu, tuko na amani, tafadhali polisi msiharibu mkutano huu. No thabarĩ ya kũingĩra nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya ũfungamano ndiuma hũthũ thutha wa maabitha a borithi kũhinga barabara ciothe cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo igeria-inĩ rĩa gũthatia mũcemanio ũcio, no borithi makĩrio wara nĩ atongoria a Linda Mwananchi hamwe na arũmĩrĩri ao. We are telling the police if there is a day we are going to die for our country is today. So don't try anything stupid. Usilete upumbavu. Tumechoka na ninyi. Kasongo aenda masiende. Wagapa masema Kasongo aenda masiende. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Sifuna nĩ amenereirie njĩra ĩrĩa Oburu Oginga amũrirwo nayo gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩu, ũndũ ũmwe na mũcemanio ũrĩa ũgũthiaga na mbere ũmũthĩ wa gũkindĩra Oburu, akiuga kiuma kĩgomano kĩa mĩkora ĩrĩa ĩrenda kwendia kĩama kĩa ODM. Huu ndio mkutano ambao tumeandaa ili kuweka wazi kwamba chama chetu cha ODM kiko katika hatari kubwa sana. Wakora wameingia kwa chama ya ODM wakati ambapo mmenituma niende nichukue baba Raila Amolo Odinga kutoka India. Saa ile ninaenda kuleta baba nyumbani, wakora wanakaa mahali hata baba hajafika Kenya tayari wamepanga vile ambavyo watachukua nafasi yake. Nikafika Kenya ninaambiwa ati Oburu yeye ndio party leader. Nani alisema? Sifuna nĩonanĩtie wendi wake wa kwĩyeheria ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, akiuga ndangĩhota gũkianda kana andũ arĩa megwatĩire kĩama kĩu. Hadi imefika wakati chama cha ODM kinataka kutembea na watu ambao wanaweza kupiga tear gas ndani ya kanisa. Baba Raila Amolo Odinga hakuna siku angeungana na watu ambao wanafanya vitu kama hiyo. Hadi mnatuambia vijana wakiandamana wanapigwa risasi kwa barabara na kuuawa kama wanyama. Sisi hatuwezi kuungana na wauaji, hatuwezi kuungana na wezi, hatuwezi kuungana na watu ambao ni wafisadi. Mĩario ya Sifuna nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ũrĩa ugĩte roho wa Raila Odinga ndũrĩ na mũrũ wa nyina Oburu Oginga. Mĩario ta ĩno ĩkĩrekererio nĩ atongoria angĩ kĩhĩri arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Tutaheshimu Oburu as our elder but not our leader. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. We will respect Oburu Odinga as our elder
but not our leader. Hatuwezi kukaa kama wanachama wa ODM wakati watu wanakufa hospitalini na tunaendelea kumpigia kiongozi bandia makofi. Hatuwezi kuendelea kama ODM kumshangilia mtu wakati masomo shuleni yanaendelea kuzama. We are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers. People who had been planted around him to be spies, to work for other elements. And they are the ones you are seeing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. Na watongoria matiganite aria manyitaga President William Ruto baru kuma kaunti-ini ya Kiambu nimekorire haceke riria muingi umaugireirie maitho-ini ma president. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani wa Icũng'wa na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a mauma na ihinda iritu kugeria kwariria muingi mwena wa Juja na Thika. No president akiaria nionekanire gwithemana na uteti wa Kiambu na ithenya-ini riu ang'ethera atongoria amwe na mũng'ethanĩro. Thade cia uteti thiini wa kaunti ya Kiambu cithiĩtwo na mbere na gũcarĩka na atongoria matiganĩte nĩo maronekana gũcarĩkĩrwo na gĩkĩro kĩnene. Na mũtongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Icũng'wa nĩ ũmwe wa arĩa mekorire itherũkĩro-inĩ rĩa ũteti amu icera rĩa President William Ruto thĩinĩ wa icigo cia Juja na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtigire Icũng'wa akĩng'ethanĩra na morũrũ ma mũingĩ ũrĩa ũtakwendaga Icũng'wa arie. Icũng'wa nĩonekanire kũhũthĩra mĩario mĩceke kũng'ethanĩra na gavana wa kaunti no Kimani wa Matangi ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ mbara ĩrĩa aratũngio kaunti-inĩ ya Kiambu yumanĩte na itua rĩake rĩa kũgitĩra mĩgũnda ya kaunti no arĩ ta gavana. Watu wote waliambiwa miaka 2 ilipita ya kuwa hizi nyumba ukijenga ni mashamba ya Kiambulu unataka kuiba. Wale walisema unataka kuiba mashamba. Leo wajionee. Excellency, usikubali mtu kukuja kukudanganya ya kwamba tu Matangi anapinga maendeleo. Mimi nataka hiyo maendeleo ya Excellency. Ndio hii kazi yetu, imani yetu iendelee. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a onake no ekorire gĩbatithio-inĩ gĩkĩ kĩa mwaki wa kĩũteti amuona thengia wa gũkorwo atĩ nĩwe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika kũrĩa president auma. Mũcemanio wa president kĩharo-inĩ gĩa Thika ũgarũrũkire Alice mũingĩ ũkĩmugĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. Usiwe na wasiwasi juu ya kelele, hiyo ni kawaida yetu. Sisi tunasonga na tunasema Kiambu ni tu. Atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makoretwo magĩthukania kĩũteti na kwa mũhiano Alice Ng'ang'a ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũgavana gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ akoretwo akĩonekana kũng'ethera gavana wa Matangi na rĩrĩa atongoria aya mekora marĩ hamwe akoragwo nĩ mũtitimũrano wa no ũgwĩtĩkĩrĩka mũno kũrĩ mũingĩ wa Kiambu na rita rĩrĩ kuronekana ũritũ wa Matangi to gũithirie ratiri amu gavana ũyũ nĩ akũngũĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Thika kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ ga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika. Kiambu tumesema kazi ndio hiyo. Mbica ya ũteti wa Kiambu ĩtambũrũkire wega oro rĩngĩ maitho-inĩ ma president ũrĩa onekanire gwĩthemana na ũteti ũyũ na ithenya-inĩ rĩu mĩario yake yerekerio kũrĩ atongoria mũng'ethanĩro. Wametukana mimi mwaka 2. Wanasema mimi ni muuaji. Wanasema ni muizi. Wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi. President ningĩ nĩ ahĩtĩte atĩ rĩu ndakwĩrorera mũng'ethanĩro ũkĩhũra ũteti akirĩte akiuga atĩ agũthiĩ na mbere na gũtindĩkana nao nginyagia amahote. Wakiendelea na matusi mimi nitawanyorosha mbaya sana. Oh my goodness. Nitawazamisha mbaya sana. Tunaelewana? Si walikuwa wananiletea vitina juzi. Oh, William Ruto amekonda. Oh. Sasa hawa mimi nikawaambia endeni mjiangalie kwa kioo, wacheni fitina.
Ihinda-inĩ oro rĩu president nĩ atarĩirie tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere iria akoretwo agĩtwarithia nambere thĩinĩ wa kaunti ĩno, gũkũ akĩheana ciĩranĩro cia tabarĩra ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria mwĩroreri wa Kameme TV, no nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho tũgĩthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.